moyago ni taxi magatwarwo mukawa magathie rumu igakomborwo ni muhunjia ne bishofu takataka elder na ari oho nginya umuthi na no muitiririe maguta ndangari ni ndarathire Ruto okianjiriria ngamurathagira no ni kindu kiria nyendeire Ruto ni ngiari undu auhingagio rio ndamwirire rimwe Ruto ni uragarurwo we no thirikari no yaku iragarurwo ni kamundu keru digiri ni aririe akikorwo prophecy ora ndiratumakia muhunjia prophecy ndiratumakia no prophecy yageria nginya digiri ni kihinga maitho riu ahinga maitho ri athondekire gacicio gaka ga side mirror haha iguru agikaroria haha mutumia wakwa ikarite amunagire ritho na no mundu urona agithie na gikari kinene muno V8 ahingura buti uguo akoragwo na ka box kaiga no guo kaihuire mbeca na arathie nginya na hunjia muhunjia thiagwo nake na thutha akaheo mbeca ni mundu mutongu giko giki muhunjia goka na V8 uguo goka kaiga kairitu ka worship agakaruta ngari ni gakouma agakagucia nguo agacoka gakure kumira factory ni tari magute kunyuaga mutiri thoni muhiana ona ngui ni njega agikihingura marako akorire bishop makomete na mutumia ucio gukite gucera wabici ici nicio jakaraia twina cio wabici makiagana atithekete gateka kaka keheria be haha ni muhunjia ucio ira mutwe na iguru haha metha-ini akimwira we kwenda huko reke twambe turikanie Ndakugeithia we mwega mwiroreri wakwa maritwa makwa njitagwo Simon K karibuni sana thini wa show ya muthenya wa umuthi na tutanakiambiriria show ni ngwenda ngurikanie uhoro wigie broti iria ngoretwo ngikwenderia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing broti iria ndina cio haria Kithioko iria ndirakwenderia ciringi 160 na ni thengio muno ni undu wa aria mathiete na mbere gutwihoka na ni ngwihoyaga tu murata wakwa gakwira atiriri wona kamugunda ta kau na wina opportunity yo wina mbeca tiga kurekaga gakuhituke tufroti takun twana kune muraririkana ngiambiriria kumwenderia ndamwendagiria nginya 90 na riu citionekaga cia mbeca icio riu iria turona ni cia 160 kana meri ma 50 uguo you have this chance na mugunda ucio ndigitie ndirona ta hena broti nyingi uguo ngikorwo ni ukwenda kubuka namba ya thimu ni 0715 99 9909 0715 99 9909 no nani ni ngwiraga no uhurie na 0724 333313 undu ungi ni ati ni uheagwo mweke wa kuriha na installment whereby ukaigirira deposit ya 50 balance ukariha na mieri 6 na ofici ni ngimiraga ofici ya Tayari cikuria Thika building twitaga Mco Plaza building third floor room 302 oho ni ngwiraga kambuni ya Tayari ni tuikarite nao o gwa kahinda kanene kuigana more than 5 years uguo ni kambuni ya kwihokeka tondu tutire toigwo icio yothe uhoro wigi title na maundu mangi maingi so mwitikire ku invest na project ino undu ucio ngigurikanie wewe hau na no wende gukorwo gitu join gwika courses iria twina cio gwiraga twina short courses skill based courses twina certificate diploma maundu macio mothe in film production videography photography na hena video turaheana cia creative videography with AI tukakuonia kuhuthira application cia AI video cia AI ku create video cio twina digital journalism digital marketing electric engineering kukureke gwire maundu mathiete magirite wenda maundu ta CCTV installation solar installation electrical installation maundu macio mothe twina muguku na DJing maundu maingi muno riu ungituhurira thimu kugerera 0724333313 0724333313 ni ukuhota kuheo information yo yothe tondu maundu macio ndagweta haha no manini no tunyitana na mbeo ya thimu na mwe karibu sana na riu muthenya wa umuthi tukingire tafarine ya muthenya wa umuthi yes karibuni sana erori itu ni twamugeithia muno o kure guothe mundu ari ni marito makwa njitagwo Simon K na ni tuoka ha muthenya wa umuthi twina evangelist himself Martin Ndongo. Karibu sana. Asante. Ndona andu makiuga evangelist derega jawandia ndikirwa marwa muno mara message ni ando Rais Mungu ni mwema. Amen. Yes. Ujira twambiririe na mahoya. Riu ni otete kwa adopt undu ucio. Yes. Tushukuru Mungu. Baba thini wa ritwa ria Jesu ni tuoka mbere yaku. Amen. Tutire kindu turi. Twahoya kuma hariwe. Na tondu utwiraga twarie ciugo iria ciumite kuri we Ngai.
tutikanongerere na tutikarutarute. Watuheire Roho Mutheru nigetha tukontrolage. Saa hii Mwenyezi Mungu na kuomba uongee ndani yetu, Roho Mtakatifu take control, ongea katika dimi zetu Mwenyezi Mungu. Tukiaria na Saimo, Roho Mutheru alia thini witu. We cover ourselves with the blood of Jesus. Na hii institution yote naifunika na damu yako Yesu. Hata na wale ambao wananisikiza wote na wafunika na damu yako Yesu Kristo. Mahali tuko hapa, shetani kilomita mzima urudi nyuma. Hauna mamlaka kukanyanga hapa ama kuleta sarakasi zako. We cover ourselves again with the blood of Jesus. Nafunika mwenye kunisikiza na damu yako Yesu Kristo. Hii message ikienda, iende kwa sababu ya utukufu wa jina lako Baba. Maneno yote nitakayo yanena, Baba nipe control na kupitia mimi. Na ni thini wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ndamugeithia thini wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo. Nimeokoka, Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. No ndirathiĩ rũgendo nditigĩte. Na tondũ andũ nĩmanjĩra matirĩgĩte kunyona gũkũ Saimo. Ndoigande aruta ũira ũguo thikũ 15 nĩ ithire cia kinyaka 2021 ka 2022 tuthiĩte ona tutaki utaugatoreka episode 2021 ka 2022 tuike part 1 na part 2 ngorore yoro riu I think tuko kitu 21 episode ino ni ya 21 this is episode 21 from episode 1 ikoro nduri werorera rugano rwa evangelist this is episode 21 now. Yes. Ino tureka ni 21. Yes. Na by God's grace video icio that twikite ri Ngai nĩ citeithĩtie na igakinyĩra andũ arĩa akoragwo akĩenda cimakinyĩre. Tugaga atiriri. When you give testimony, niguo speak about aria kiria uwi. Niguo. Tondu aria kiria utoĩ ni ũgũte mbaũ na ni ũkũhenania. Mwana siasa aragia siasa. Niguo. Na kemurogia aragia cia kwao. Muhoi ngoma nake aragia cia kũu. Niguo. Nake ule honokete ni aria cia kuria kitete. Ni aria cia kuria thiete. Niguo. Tondu hena bata muno ukiakirisha ule uri thiini waku. Niguo. Na riu undu uri uramakia thiku ici Saimo ri. Andu othe matuikite ahoi Ngai. At least a big number of people. Niguo. Almost 100%. Utiri mundu orota gwakero ni mugoi ikoma. Kana ahoya shaitani. And yet rũigiri kana gwitũ gĩcagire. Nĩ twari athuri erĩ marĩ itura. Ũmwe etagwo Wakabito. Wakabito. Na mũtigakĩnjigue mũthitange andũ a gwitũ. Wakabito. Na harĩ ũngĩ warĩ o hau hakuhĩ na haitũ. Wetagwo ithe wa Karanja, Ngai ithe wa Karanja, something like that. Ithe wa Macharia. Andũ aya rĩ ni moikaine na kuhoya ngoma. Ona ũgĩthiĩ kwao ni mamenyekaga ni ambugu. Okay. Ona ũgĩcera ni wamenyaga itura rĩu gũtirĩ mũndũ utekĩte atĩa. Ũtoĩ kwa Kabito. Arĩ thukuru harĩa twathomithagĩria hau ũguo. Nĩwe wanyitanĩte na mũgũnda wa primary St Mary hau. Na ngĩaria ũguo andũ a gwitũ no mekĩre ũira. Andũ arĩa twathomaga nao kũu 1977 study 7 77 hau twandĩkire CP 77 76 hau andũ acio andũ nĩ moĩ. Na Wakabito nĩ ahonokire kĩndũ 76 hau ũguo. Na ahonokire mũthenya wa weekdays mũthenya. Athire kanitha andũ arĩa athite gũcerera makiuga nĩ megũka gũcina mĩano yake muthenya ngawari wa Wednesday. Na rĩu gwakĩrĩ gĩthomo kĩnene mũno tondũ nĩguo kĩtwo nĩ andũ nigetha Wakabito arute mbũgũ ciake na mĩano ĩrĩa ekaga atĩa. Arutaga wĩra nayo. Arutirwo mũthenya nginya ithuothe cukuru primary tukĩheo rũtha tũthiĩ tũgeke atĩa. Mũkamĩone. Ĩni. Kirutwo mbũgũ inya nyamũ ici cia ng'ombe cia gĩthemba ti powder white ndikwarutirwo takataka we cingĩkĩrwo we takataka njega we takataka we nĩ ciarutirwo kũndũ kũrĩkũ kĩhũba kĩega mũno kĩa indo cia kwa ngoma nĩguo na finally nĩ ciagĩcinirwo na Wakabito agĩtĩkĩra kũhonoka ndaikarire ihinda inene atekĩte atĩa atakuĩte. Ona ihenya toria ndakwire ndaikarire ihinda inene riu kĩũria kĩa ndeyũria atĩrĩ Saimo ingiuma gũkũ thiĩ gwitũ gĩcagi kana ũthiĩ Nakuru kana ona ũthiĩ Nairobi ĩno yothe ndũrĩ hingo gacemania na andũ acio thĩinĩ wa society na the fact remains there are meko muga nĩ ahonoku eni
mekwa ndwaya tondu gicagi tene ni twakihotaga kumakũrana ri ona gwĩ kũndũ tangĩakuhĩrĩirie ri nĩ thirikari wa mũthuri ũmwe warĩ wa gwitũ gĩcagi wetagwo Samuel Kilemba na nĩ erĩga gũkũ arĩ mũrata wa baba arĩ mũkũrinũ agacoka akaruta akĩrĩ ngumo ĩyo gwake nĩguo okaga majini mamũhũraga nginya agatuĩkaga tũgathiaga kwĩrorera rũcinĩ makĩmũhũra nĩ kũhũrwo nginya wathiĩ kuo gakoraga nĩ arutirwo nja no rĩrĩ rĩu rĩ andũ maũndũ macio marĩ kuo hingo ona gwitũ rĩ twĩ kĩrĩa rĩ twĩ primary rĩ ndathomagĩra thukuru yetagwo Lamdia Primary School handũ hetagwo Stobiri wambate hau karĩma-inĩ rĩu rĩ wambate hau karĩma-inĩ kau rĩ kũrĩa kĩanda rĩ he nyũmba yahĩaga mũno yarĩ ya maturubarĩ rĩu twĩragwo nĩ kũrĩ majini na nĩ ndirikanaga he kĩroko kĩmwe yaraire ĩkĩhe ũtukũ rĩu ithuothe thukuru twarũmanĩrĩire rĩu kũ nĩ kuoĩkaine andũ acio mekũ ũmũthĩ mekũ andũ acio marĩ o gũkũ andũ-inĩ nĩkĩ rĩu rĩ tũraga kũmamenya nĩkĩ kana maraga gũkũrĩkana nĩkĩ tondũ fashion nĩ yekire atĩa nĩwe nĩkĩ kĩratũma njarie ndeto ici andũ acio ingĩ nĩ matuĩkire ahunjia nĩ mahunjagia gospel ya na matiĩtĩkagĩra kũgweta Jesu as such na kaingĩ mahũthagĩra in the name of the Father, Son and the Holy Spirit tondũ matirĩ na ũhoti wa kũgweta rĩtwa Jesu Kristo andũ aya mehũgata kĩhunjia ũnjĩre ka ngĩrigwo mũno ndamũthikĩrĩirie mũno arauga in the name of Jesus no ni ndiũĩ no na rĩu nĩ gũgũchanga we ndũkũmenya kana nĩ Jesus no ngĩmũthikĩrĩria the whole sermon njigue kahe handũ no gĩthe rita rĩa mbere no kiuge Jesus tũnene reke ngwĩre nĩ nguma thiĩ mũhunjia warehe ndonyo ciaku itarĩ cia mwathani rĩ niĩ nĩ ngwĩka atĩa niĩ ona harĩ discussion ndangĩtĩkĩra twarie nĩ handũ njigua ingĩigua nĩ ũrĩ no rimũ ta andũ angĩ marahunjia thikũ ici mararia ũhoro wa watho tu no watho tu marahunjia mũndũ ndaretĩkia Jesu ndoĩ angĩnjokete gũthiĩ na gũkũ matũra-inĩ kũndũ ndĩrathiĩte ndĩrakorwo ngĩakĩhunjia ndĩrerwo na atumia erĩ ndĩroria nĩ na kũmwathani kaĩ tũrorete kũ andũ ahoi ngoma mahonokire mahunjia injiri mũhunjia na marehe indo gũkũ mekwa andũ aya rĩa ina wa midst nĩguo no nginya rũĩ rũcoke mũkaro mũhunjia nĩguo tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩnene thĩna ũrĩa ũthiĩte na mbere thikũ ici rĩ nĩ ahunjia arĩa twĩ nao feki ta rĩu ngĩkũria rĩ na ti na ũru kwanyu kwĩrĩga kũbatithanio kanitha-inĩ kanitha gwitũ nĩ ngũcikia ũguo kĩũria ũtagũbatithanagio kuma rĩ ngwĩciria kuma tene gwitũ mwaka maita maigana no nginya gũkorwo nĩ kũrabatithanio kanitha nyingĩ nĩ Nairobi itibatithanagia tiga gũbatithania mũhunjia nginya no ũrĩa ta rĩu rĩ ngũheo oka example kanini rĩ he kanitha nderoragĩra rĩ o muthenya nĩ gũkoragwo na ashirika erũ no ndirĩ ndaigua andũ merĩ mahetwo opportunity ya kũũrio atĩrĩrĩ tondũ nĩ gũkire andũ erũ rĩ ndũ ũrenda kũhonoka kĩu gĩtiũragio wĩra gũkayo ũguo mũicawa na mũkahoerwo needs na mũrehe gĩcunjĩ nĩguo rĩu kĩũria nĩ gĩkĩ angĩkorwo kanitha no nine mwaka mũgima ũtarĩ wabatithia andũ rĩ kanitha ũyũ no wa Ngai rĩu no nginya tũkĩenjere maũndũ marĩa rĩrĩ mũhunjia mataratwarana na ũrĩa kũrathiĩ tondũ rĩrĩ andũ aingĩ nĩ he mũndũ ũngĩteiguire atĩ gũkua gĩtambaya ta gĩkĩ wĩ mũkĩgu nĩ mũhunjia ndĩramũhingũrĩire handũ akĩaria ndĩrakorera gacamoni gake ndiũĩ ka mĩaka ĩtano gĩhĩtũku atĩ gũkua gĩtambaya ta gĩkĩ rĩ nĩ ũrimũ mũhunjia ingĩaria makĩria ya ndagĩka ithano nĩ njagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũguo nĩgetha ndikagĩe kĩhũyũkũ we nĩwonaga andũ twathomaga nao cukuru aragia kĩhũyũ rĩu uga cukuru kana he handũ twathire tukiheo ga chance ga kwaria in public rĩu mũndũ ũrĩa warĩ mbere yakwa nĩ anyita microphone nĩ umire mahũyũ gũkũ niĩ ndathire rĩmwe tũthiĩte iruga kũndũ na gũkũ Rĩmuru gũgĩtuĩka nĩ ihinda rĩakwa tũheo kwaria mũndũ ũrĩa waragia nĩ mũtumia ũrĩa warĩ spokesman arĩ na kanua na aragia microphone akaria mũno agĩikagia mata rĩu rĩrĩa niĩ ndathire ndoya ka microphone gaka ngĩthiĩ kwaria nako rĩ ndiũ ndekire gakĩhutia kanua ngĩigua nĩ kanyoroka ngĩigua ruo ndĩtaiguire ũru mũhunjia ndiakenire rĩu rĩ gatambaya rĩmwe rĩ ti kũmena ndĩramena mũhunjia kũrĩ andũ ũtaru nĩona kũrĩ mũtaru ningĩuma meũ rĩ nĩ ũkora no ume meũ one he tũmata twarũga twĩ iki o mũndũ arĩ kaũndũ gake akoragwo nako ka mwanya gatarĩ andũ arĩa angĩ na gatarĩ ga kũganwo rĩu rĩ ndĩna ngacibũ ĩno
mundu ungiugate ungiona mundu rume othi hakuite ngacibũ hingo ciothe ena ugo wa muthemba na ni muhunjia urahunjiria andu ageterera mathiguru riu ri ingiathumura kimira kiume njagirwo ni gwika atia ngucia igoti tutige kuhunjia injirie no rimu na no muhunjia ni ona tungikara nawe metha-ini wikie kiara rita ria mbere uguo iniuru wikie ria keri ndikagia uria ngwikaga nawe tondu ndihotaga kuria ringi ni tutuike andu mena wiki uigiririku riu ri kwi mundu tondu ri ungimenya no aragia ugikagia mata tiga kwanirira nigetha utige ku irritate ki ndiuka ni wa mwaikara metha-ini uguo na mundu agaikagia akiaria no na mata uria mararuga ngacibũ ino riu mundu ndonia kairitu kangi gachalenjite boyfriend yako mitandao-ini karauga unaona huyu boyfriend yangu just imagine tamenya ni akuaga ngacibũ riu ri ugurukiu ni uri uciu ati gukua ngacibũ ni old school riu ri ndiuma hau nyuma haha muhunjia 90% ya hunjia ria twinao ni akwa ngoma niguo na witikie ni akwa ngoma tondu riri 90% 90 ya hunjia ria twinao ni 90% ni akwa ngoma tondu riri mwatura kanitha-ini mutikabatithio niguo mwatura kanitha-ini mwaheo heigo ndathiete kundu twaheagwo mugate huri communion ni twaheagwo bofuro ikagucia uguo kugucia kanini tugagikirirwo muthenya umwe ngimoria atiriri mutuheaga bofuro niki na huri bofuro na huri family basilica kwendagio huri sacred kana waka sangas ona hari uhindi wendagia nyamu iyo niki gitumaga mutuheaga bofuro kiuria kiu ndoria ni kwaheanirwo sacred ni kwaheanirwo huri communion wi mweri ungi ukite na ndiaheirwo yateng'eranagia na maasha nigetha manengere merio muhunjia uria araugire turiaga bofuro kinyume akukura mukate ambayo mugate utari muibie ri nditigukiuga ucio mwana no akwa ngoma tukamenya andu nari akabitu meha akabitu uyu ndi matikire gatagata-ini gaka riu ni tutuike andu mena riri na wigiriri wa keri na ninkwenda kuga uguo itegwitigira andu aria njemanitie nao aikia kigongona kimwe gitagwo CFF ri ni kuri roho wa thina CFF okay no amaka ndauga uguo tondu no amenya ndagweta uhoro wake ni kuri roho wa thina tondu riri muhunjia angikorwo twarikanira nawe tucemanie handu thina uria ukoragwo naguo muingi ni wa kuona transport ya magana meriri na uratara andu aria ingi muracemania nao tondu ndikire mugeni na kigongona kiu tondu na icagi-ini ikiri okuo CFF ici ona aria ndanakomborithia kanitha tondu ndanamakomborithia CFF gitu gicagi ni andu mena roho mwe muingi muno wa thina riu ni ndiuka ni kigongona kiu gikoragwo na roho wa thina kana niki ndoiga njeri uguo tondu ri muhunjia ni turagera kundu kungi ugakoraga ni uthinire na nduramenya kuria wikire atia uthinire ni ndari uhoro wa kigongona kiu na dinari uhoro wa mwanzilishi no ndoga burere andu aria ingi me kigongona-ini kiu mari thina utekaga atia angikorwo ni kuma gwaku muciĩ no tonga utari urahonoka wi mwega watonya kigongona na ni Ngai wathie gucaria wakora ni uthinire ri tene turari akuri turoya kurino na thina riu ni gucenjetie andu othe mareriririo na uri kuigua taigua mutumia wakwa ndaiguira kija ningicenjia giki no ndwikire mukurino you know there is that swag because ndo na nginya twikiraga thu there is that swag no acenjirie there is that swag there is that swag riu kiu ni kigongona kimwe na tokyo giki kanitha nyingi twina cio cia kiroho riu reke ndige kuga riu kiu ndoga gia CFF kanitha nyingi cia kiroho kwina roho wa thina ugakora andu mathinite ma kanitha-ini urathie ku he kanitha ndronire wa muthuri mukuru wi Kiambu thiite okuo gucera ngenda kwionera andu aria mekuo ngathie lunch time na ni muthuri ucio ni mukuru na ni wa gucoka hure muno ndekunyenda meitaga elder of the town my elder maya niguo maganirie atumia ene guku muhunjia my elder maya nimo maraigirwo tunyumba twa thutha guku ni muhunjia my elder maya nimo mareka maundu maya riu ndaigira kigongona-ini kiu ndakorire andu maroha mibuto ihingiricanite mutu ni atuikire wa iji 29 Njohero na mubuto wa kigura wari wa 32 riu tondu ndangihingira haria kibungo kiri ni kihingicanu riu ni andu aria marugamite haria athuri a kanitha kuu ni ukuona atia
Ngwicire riri na ndari ugo with all humility ingiaria uru mundekere no ru andu ingi ya ndido kihoya muhera riri oraria mamuhunjia andu ari mathoe mekaga ringi mathi kanitha-ini ri toguo uga kanitha-ini cia kiroho ri riu ni mendaga kuingirio muno dipa haria such that ni gukora nginya okorwo ni uhoro wigie mirutire ya wira time yake nyingi ni ura dedicate kanitha rucini naji waini no ona ciana cia Israeli cia dedicate mbere ya Ngai muno ri Ngai riria cia Ngai onire ni iciokire muno na ni ikenire ni cinyendire muno ri akiona ni ihutire akirehe mana akimahe uguo Ngai ni agirirwo ni gukuhe agikorwo ra dedicate gwake na njira ĩrĩa yagĩrĩire ona nĩ cionire thĩna mũno rĩ manjĩirie kuga na tũtirĩte nyama tũtiĩrĩga kũrĩa twarĩa nyama Misiri rĩu tũtiĩrĩgĩte Ngai akiona nĩ mokire mũno na nĩ manyendete nĩ marerutĩra akimahe tũkwĩrũ tũtũ tũrokire gũkũ mũthenya ũngĩ nĩ tũkwĩrũ tũu tũkwĩrũ ũngĩthiĩ kĩgongona-inĩ kĩno Ngai ũtuĩke nĩ watuĩka fanatic kũu Ngai nĩ aheaga mũndũ kĩndũ gĩa kũrĩa mũhunjia ta imagine mũrathiĩ kanitha kana mũgathiĩ na ngerekano twathiĩ mathiko niguo niĩ ndĩ wa kĩgongona gĩa kĩroho niguo ndĩracemania na hunjia a kĩgongona ta PCA niguo Catholic AIC na whichever ĩno ndĩrakwo ũkuoya ũingĩrio harĩa hunjia mararĩrwo nayo kaigua weka atĩa kanitha citũ cia kĩroho igũthiĩ atĩa mũhunjia etha gĩthĩna kĩho atĩ ũkage ũthinĩkĩrĩte mũbuto thogithi-inĩ ũguo una rũkũngũ kanitha citũ cia kĩroho igwara atĩa mũhunjia no people we should think twice tondũ rĩu mũhunjia rĩ wenda thĩna ona nĩndaiguire mũthuri ũmwe akĩnjĩra hĩ ndung'u ũrenda honoke thĩne no wenda niĩ ndũndue honoke thĩne andũ tikĩhonoka mathũire mũhunjia nĩ gũthũra mathũire andũ arĩa marumagĩrĩra kĩhonoke kĩu mũreka atĩa president areta kũrinwo no athire aria na mũndũ arire ngiri niĩ yona ndarehire thĩna mũno niĩ ndathire kanitha ngĩkora gũtirĩ mũndũ mũhunjia ndigũkũhitha niĩ ndingĩtwo State House thiĩ njigwo nĩ ngari Kencom ndũrĩki ũguo ndorete State House ngeke atĩa magũrũ you should not wear your dignity in a manner like that nĩ kũrĩ andũ nginya makĩgũrĩte thuti na marakombora tũkari no tondũ nĩ aharu rĩ reke makarĩa mũhunjia no ũririkane ũũ mũirĩtu warĩ wa wĩra kwa mũndũ ũmwe nyũmba mũthigari mũthuri ũcio atũraga mũrwaru na nĩ mandĩko akĩrwo nĩ kairĩtu ka wĩra gwitũ nĩ kũrĩ mũnabii ũngĩthiĩ gwake thĩna wothe no eke atĩa no ekwehererie mũndũ ũyũ arĩ mũnene no athire kwa mũnabii rĩu tani itoĩkaine akinya harĩa njikaraga harĩa itũra rĩa gwitũ harĩ Ngamu rĩ ngĩrwo he nĩ ndĩrorio nĩ mũnene wa borithi harĩa bara-inĩ arenda kũingĩra gwaku ndĩmũrie nĩkĩ arauga njĩrwo nĩ mũirĩtu wa wĩra kana nĩ mũndũ wa wĩra arenda ũmũhoere ena mũrimũ wa mango ndiũmwĩre agethambe na Robi River nĩ ndungata ya Ngai ndĩumire nyũmba ndiũmwĩre agethambe rwa irisiwi na Robi River ndiũmwĩre agethambe na Robi River nĩ ekũhona mũthuri ũcio ainũkire arĩ mũture athire akĩra kairĩtu kau toka na gũkwe for example we no anjĩrĩirie ũhoro wa mũhunjia ũcio wanyu mũhunjia ũcio ona ndangiuma ndũnge ndangiuma eke atĩa agũtũnge inyuĩ mwathiĩ State House gwĩka atĩa kau nĩ kega kau nĩ ngwaria tũtigae ũrimũ amũrire thiũge na karũĩ kau nĩ gũtuĩtuĩka gethambagwo nĩ maraya kana nĩ karĩ niĩ nĩ ndarĩ mũirĩtu twarĩ ũrata wa mbere taikara thĩ nake harĩa twanjĩrĩirie kwaria tondũ nĩ ahete gĩtĩo mũno rĩ tondũ twakĩrĩ atongu rĩ twaikaria nake tuonanie nake ta maita merĩ matatũ agĩthima ũguo akĩona digiri cia mũndũ ũcio ũgima hatirĩ nĩ wana ndanjĩrire kĩrĩa gĩatũma andege na akĩndega na ũhoro ũgĩkinya hau rĩu rĩ we are shaming ourselves mũhunjia mũgathiĩ mũgacoka mũkaheo 3,000 na hĩndĩ ĩyo nĩ ũrakomborete thuti ene nĩ ũrabatara kũmĩcokia mũthigari okire akĩra mũnabii nĩ ndoka akĩmwĩra thiĩ ũgethambe na Robi River nĩ ũkũhona tiga gũtinda ũkĩngia athire akĩũragia mũndũ ũcio na ndangiuma nja nyone kaĩ mũnabii ũcio na ona nĩ wariganĩrwo rĩrĩ mũndũ ũyũ ahona rĩ na ithuĩ ndoire indo nyingĩ mũno agĩtwara kũrĩa akĩmwĩra ndikwenda no akiuma kuo rĩu rĩ ona mũndũ ũrĩa wamũiguithagia nĩ kairĩtu karĩa kamwĩraga atĩrĩrĩ ndanakwĩra ũkagĩre
kindu kiri heaven giuke thi akwira handu haria uyu thi wike atia otanginyihio tige urimo tukunyihira ha muhunjia tutige guthie State House kuheo giko ni genete ma evangelist tena mundu ngeni I don't buy that idea nire dire brought in Nairobi ni ona igeterwo biroti ya milioni 50 ni mundu ndikigira nona njiriga kuheo nyumba ni mutumia nyumba mutumia ucio ikara Australia ndahete pase no ni arutite proposal mahe nyumba yo makite na milioni 10 na icio ithano ikio wai ni kiao kia ikemwe niguo mutumia akauga to nyumba no tutikaraga ri reke tuhe muhunjio riku tondu twari urata ni twaiguanaga mutumia na kairitu gakwa tokaruta wira na hau Westland ri ngiciria ndikere gathi gaikarage ku kado raga kijira ndia pana uko kwa rafiki yako misi edikuka no ari mwiritu ranjira na ndekinyitie miaka 30 niguo kodi ndo ire broti iri ari mutumia ucio twaragia nake ri hari handu twahingicanire nake ngimera matirathimirwo ni Ngai utonga wa ng'ombe na mburi wa thakame agicoka agicemania na prophetess ungi akimwira ni muri arathime na ng'ombe na mburi na ni mama kiri na ng'ombe ta 10 kana 5 no ndu ria fani o mwisho wa mweri no nginya macoke muhuko marihire ng'ombe ici garama nona ng'ombe icio ni marathimirwo tonga ucio cieho itire menyona itire thina ona itire thina ona mwe ni norufio no mwisho wa mweri no nginya mongerere mbeca cia gutungatira ng'ombe iriku andu acio no uge ni arathime mutumia ucio akigwa ndake ni onenie kone ndoete nyumba yao ri angiajikirie njatha cigana angietire andu moke manyanirire iki kimuhunjia kiria kianyu kirahenetie guku ngakihe nyumba no mutumia ucio ndaigana kunyenda kumania na hau niguire tataramena no ni prophet ungi watonyire thiini wa nyumba akinyire kumuhunjia tutituiketa nona atiriri no uthiire ituro uguo toria Elija thiaga agakora mutumia utari kindu mutumia ucio akona mundu na ni mundu wa Ngai akamwakira nyumba iguru agacoka akarora mundu wa wira no erire Elija na mutumia umenya ndari mwana ona agika maundu ma mothe augire hingo enge ta riu ni ugakorwo gikatia kana kau gacokire gagikua mutumia uria ndaririe amenyire Elija ni aroka atumanire Elija kiatia agithia ikaiga haria akomaga wongigirwo kiimbo ngika atia kura kiimba tutigitwe ni mbeca ikometio hau mbeca ndingiora agirwo ni kura muhunjia mbeca aigirwo riri na aigirwo ni mutumia njuragia mutumia wa muthuri ucio akoragwo guto tutiheagwo ro wake mandiko tutiheagwo ro wake wa mutumia ucio tutiheagwo ni mandiko wa mutumia wa muthuri wake tutiheagwo uguo ni kuonania muthuri wake he handu ataragia muno agatuika wa gwika atia na inyu atumia komesha ya thuri tu ukuhikio no wa mbere ukomuhikio no wa keri ukihikio no wa gatatu uhikio no wa kana ugiuka wa gatano goka kwa evangelist ngoere uge muthuri utigitwo ni ana he handu hatari onake muthuri angikorwo atigitwo ni atumia ere yurie kiuria uti iko ngiikia mutumia wa mbere agutigio wae wa keri wae wa gatatu twike ino horo muhunjia kwaragia horo wa State House na riri njuria tiriri mathi we ni uraigwa ta marerire president ma atiriri muhunjia taru we wita muna reke njuge undu umwe hari maundu matarabatara riri kwaririo ni Ngai ona yo ngiroro guo na no raririo ni Ngai hau ni njui umwe na tutikuga Ngai ndangeriria mundu tondu riri no na bara mu agithii kuruma Israeli ri Ngai atumire muraika ina ruhiu barabara gatagati digiri ni aririe akikorwo prophecy ora ndiratumakia muhunjia prophecy ndiratumakia no prophecy yageria nginya digiri ni tiga kwariria digiri muraika ucio na ndaririe digiri ni yo ndire muraika muthuri no arahura digiri nginya kamuria mundu nduraga ngwathikagira we niki umuthi urona ngegukararia digiri muraika ndaririe digiri ni yaririe mwene niguo mundu ndugutire mundu tangiheo prophecy no urore haria time ndimuragia kiuria kihuthu mundu aramuia kura atari thirikari ni opposition mucoke munjire riu ni mukumuthura mumuikie ja thirikari ni mukuhuthira mbinu ile na hinya muno ni undu na hinya muno ta kwaria kwa digiri iyo
impossible riu ni haha ona ndikubatara kwaririo ni Ngai na no anjaririe icoke no riri turore ni tuike mathabu moria hahua nona muhunjia mutumia uria mwene nyumba eno ri angiukona heo 100 rimwe rwa nyumba eno ndangikuingata ni undu wa trust riu haha turorete ri tutira ona tiga gutindokera thani ona ni ndarathire Ruto okianjiriria ngamurathagira no ni kindu kiria nyendeire Ruto ni ngiari undu auhingagia urio ndamwirire rimwe Ruto ni uragarurwo we no thirikari ino yaku iragarurwo ni kamundu keru kajeshi na waga kugia ugi ni gwikira thi gata kupindua ino daria message yo ndani ni wiki matekite rishafo thini wa thirikari tekire ndariria haha ndiramwira Ruto ni unafanya makosa ya kupiga Gachagua kila saa tiga kumuhura ritwa riake rithire eriga kuhurwo ri na kuora huragirwo Gikuyu ri ahuragwo ni Icũng'wa na for your information Icũng'wa na watuike president mwega muno tiga ni urimu akoragwo akiruta Icũng'wa Icũng'wa na watuike president wa bata no yatongoragia akoragwo World Bank na ri record Icũng'wa Icũng'wa turaga aruta wira wa World Bank na ri record yake ni sifa safi niguo ona maindo haya uroigwa andu agikuyu makinege no horo wa miradi Icũng'wa Gikuyu thondekete ukona mundu ucio no ikiria kaga ni gwitua gikirimo to ni gwitua kirimo but angikorwo he mundu performaga gwa gatanga gugi performo Icũng'wa ni undu wa ni mundu mwaria ma performaga no riu ri he handu mundu etua kirimo uikare uria kureka atia urathie uthie te oguo ni amenya gakinya haria mwisho ni ugucuhuka ni makanga ma kuihuria niguo gwaragia horo ahunjia ahunjia ni tutiga ikorwo wa dignity citu please tiga igwitagwo kuria mwatengera mugathio kuria wetwo gathio o kuria ni muhunjia ungetitwo ni muiritu athia kamuthondekere gitanda atia muohere ikiria nyamu ici cia kunyitia maguru na mutumia ucio ni mutongu na broti riu nake muhunjia arakona haha no nyimage na kindu na ria guthie guthondeka acio mutunjia ringi marama acio ni oiki twina wa muhunjia ni wande nguririe atiriri a devorshipa aria mari kuria atuonaga gicagiri umuthi meko mario kuona tutimonaga ni to mehithite guku society ini na nio imara mariria njuru tondu muhunjia nduri hingo nginjira na hunjia tondu ngwari uhoro wa andu aria metagwo elders in the town niguo he muhunjia umwe umina na Ikuru agithama atigithia akuithia andu akanitha wake wothe pyramid scheme athondekire pyramid scheme egiukira we egiukira andu othe mbeca ciao cia kombo magikombanagira ri pyramid scheme ikigwa niguo ndari na alternative no ekire atia no orire ndi kana athire Mombasa ndimenya akure athire Mombasa ndi kure athire andu amwe no mitwe minene tukoragwo nayo okay itari kitu as am agent of Lucifer no uri we watiga weka kiundu ta kiu nane ni njugaga he muhunjia ungi turathikire ronga ngomu muthenya ungi witagwo Karanja na ni arugama gwitu MP mari urata muno na mundu wetagwo Mafingoman Mafingoman ri ni ndai mushirika wa mundu ucio twina Njoroge wa Cabanas twathia kanitha wa muthuri ucio aya Njoroge twathia kanitha wa muthuri ucio agoka akatwikania na kanyumba ya gorofa 27 hau na irako ni Mafingoman agatura Mafingoman turagera go ni rikete na ithuĩ tugakimenya nyamu no ti gwakwo no maheni Mafingoman rĩrĩa okaga kũhingũra kanitha rĩ yarĩ nginya prayer center rĩ kanda ĩno yamenya ũrĩa kũrĩ na yaingĩrire ndege macemanirie rĩera-inĩ nona macemanirie kĩ rĩera-inĩ agĩthiĩ nake Mavini agĩũka Mavini oka akinya airport rĩ agĩthiĩ gwĩcaria kũrĩa kwa Moroku kũrĩa kanitha wakagwo ndakwĩra akorire no nyũmba cia ibati ikoragwo nginya ũmũthĩ itirĩ ciacenjia kĩwanja nĩ ta kĩa ĩka 4 na mũtigathitange andũ aitũ nĩ kwaria ndĩraria ũira rĩu rĩ athuri aya mareita fathers of the town mareita babu metagwo elders mabishop maya twĩna mo gũkũ mũhunjia rĩ mangĩ nĩ maganu mũno nĩ acirika anyu nĩ maratũkora ona kũu mũthiaga muthuri umwe erega gutunyo kanitha no bishop gũkũ
ajira evangelist ukanguonie bishop fulani murata wakwa athia kwa mumara na guku gacie akanjira na tondu athia thaa kenda anjirie ni murata wake na tondu athia kuria kwa mumara uria thaa 8:30 ri akuagwo ni Uber agathia akaigwo gate-ini akaingira riu anjira ndenda ngunyitithie na muthigari munene na kuu muthii muikare hau gate-ini no thigari gutire handu ingigirio muone mundu ucio guka na Uber na ne agitonya uguo nyumba tu ni ukumumenya body structure atonya kwa mutumia ucio akoretwo akwithia muthuri uramugeithia thaa 8:30 cio tukura amugeithia ya nditibo thigari uragwitaga kuiga ngari haria anjira goka ngutware wone mundu hete gitio ni ona mundu ndetire bishop andu akinjira ngui na ngore ya gwito ya gwito no kigwita ngui aure muthigari ucio anjira reke ngutware kwi muthigari uyu muguikara hau jana na ndiroba yake mundu ngania ukumuona agitonya nyumba ino na ni mutumia erega gukua guku muthuri agitiga mutumia na thaa 10 igikinya ri ni ekuma nyumba iriku iyo riu ri gimaya ndikwenda akijua ni ndakuhe uira no guo ndirakwira ni ma ni ti gukuhenia ndireka atia my elders of the town mabishop maitu mwina ndaimono nyingi muno andu a murakua atumia mugoka kumakoraga njirega gukorwo ni muhunjia na V8 muhunjia no na njiro haria feto-ini ha Waititu ndi handu kamukaini njikarite thi muhunjia goka na V8 uguo goka akaiga kairitu ka worship agakaruta ngari-ini gakouma agana gakagucia nguo agacoka gakure kumira feto-ini tari magute kunyuaga mutiri thoni muhiana ona ngui ni njega ndirahuthira ritwa riu na uru tondu riri ngui ciina ihinda riario ni imenyanaga ngui ingikorwo itari no rugari wayo ngui iria ingi ndingimikuhiriria inyuĩ mukiritwo ni niguo makiritwo nicio tondu na ngui ri ndiumbanaga kwa wethia mahua na thenge thenge niyo itari kiria tiri mitugo ithiaga mitugo tu riu murenda tumutie inyuĩ maelda maya na niguo mwaganire guku mutumia muthaka ndagoka kigongona-ini ni undu wanyu mucoke mutindae mukiuga we don't need reke ngwire muhunjia no na wira ndiraruta kundu kuingi njaga utonya uguo nginya njititwo ngerwo ukorute wira guku na ni station nene manjiraga turaugire ni woroka elda fulani arauga mundu bishop arauga ndugoke we ni ucambagia maelda maihirwo ni ngoma maelda maihirwo ni shaitani muhunjia kaika twiraga uthie na mundu ungi handu riu nguga atia reke ndigane na ucio uga mwete ni kugucapa kwa ndekoria muno hau sau ni ngoria uga hau ani ngukira gako ndekire atiriri nguhega story twi handu ri kiriria ona ni gusupport muno twathiite handu event twathi event ri no gukoragwo hwaini mutari murainuka ngithi ngingira namba ngari ya muiritu murata wakwa ngiikarira giti giki nake haha nie ngithi kikomia giti koma nake nona riu ahingurite gicicio agaikara haha uguo muiritu riu ni ngari-ini yake riu ri ndukakunjira uria waiguire ri agioka gatirica-ini no ndamenya ndi haria ndi ndakwira ciuria ciaririo ndacokire ngiongeria gati uguo amakire mahega mundu mbeca nigetha ndukarie riu tondu muratari ndiamakire na kibago kinene muno na ngiremwo ni kwaria njiriga guthie kundu nona ngari ici tuthiaga nacio ngeciria ngari ino haria ndi nayo na guthie kuria ndirathie ri Ngai ni andeithia tu ihoerwo tondu yahota kwaga kunginyia ngari niguo ngita muhunjia twari na mutumia wakwa agikara giti kia mbere githi tu ogimihoera muhunjia riu haha mbere haha ndereba na ni nguikara haha tondu riu ri ni ndarora ngari ino ndona kuria ndirauma nayo na kuria ndirathie ndigukinya roho Ngai ni aranjira njarie mundu ungi amihoere niguo ngigicaria muhunjia tauni iriku ino ni ndaikara haha ri mutumia wakwa agikara haria thu riu we wikarite haha ndere ha conductor co-driver ngimwira hoera ngari ino tondu ni ndirona kuria ndirathie Ngai anjira ndingikinya na ndagucaria we ndacaria uguo ndamenya we no urute wira uriku niguo ona icio tikurathima kumihoera ngĩikarĩra haha ngĩmũnengere atwarithia distance twatwarithia rĩ akĩhoya wagĩtwarithagia
aicoka kinjira ihinda ni akwaga kuhoya na rio ni ria kinya ngihoe ria kururia kuhoya nigetha mahoya maya tukihinge nigetha nie hoye mucoke ma waifu ahoye riu ya hinge no gutongoretie nona ikihoya ahoya arikia kinjira ikihoye kihinga maitho riu ahinga maitho ri athondekire gacicio gaka ga side mirror haha iguru agikaroria haha mutumia wakwa ikarite amunagire ritho mutumia wakwa acoka akucia kamara ukihinguragia ni kigithe ndungikihingire nawe ri wimba hoya-ini ngai ni tuka mbere-ini yaku ndaregana na maroho moru uhingite maitho yake mutumia wakwa araingire mutumia rĩo nĩ hokire mũno rĩ rĩu no enyitire ũguo tondũ aratheka mutumia rĩrĩa ahingũrire maitho akĩndora atheka rĩu rĩ let us be sincere people mũhunjia nĩguo niĩ he kĩndũ kĩmwe ndĩrahoya Ngai nĩguo he rũgano tũheagwo rwa haha Kĩmende na rũgano rũu no nyende gũthiĩ gũtuĩria wega tondũ ndaheirwo nĩ mũthuri mundu mwakendia mugunda Kĩmende tumiaka tu twa hau tene akenderia mutumia aumaga na ku muthuri uyu ri aumaga na ku aumaga na guku kundu gugwitwo Murang'a goka gwitu acio moka gukombora migunda makarima kuri arimaga gukigia muhunjio mwe akiuga ni ekwenda kwendia mugunda wake na agituika ni ekwenderia uriku nona gitirifu kiu tutare exchange ya mbeca wa nonu wana wathia kugura mugunda wa milioni ugakora mundu arakua milioni na moko riu ri muguri uyu wa gukari ni okire kugura mugunda na magiuka makiandikanira guku riu ri mathaa makinyiha ugituika ndangiinuka muhunjia akimwira rarai ukaroka kuinuka ukionaga na mbeca ici ndeka atia ndakunengere uhoro ucio ni uheanagwo muno kairia kauga Kĩmende but it's a story but andu aria mamiarangagia ni njigua ta guka gutuika yama no ni turahoya Ngai ucio riu gaithire atiriri muguri wa mugunda ero araretwo ni marikania matukirirwo ri na ni aneire mbeca ni gugithire maundu uria guthire ri mundu akimenya tondu uyu niwe uneire mbeca na ni arenda mugunda na gutire mundu riu amenyire no amuragire atigwo na mbia na mugunda document iria mekwandikanire ri ciorire nona amwirire tondu ni ureheire ri reke nguhe ha kurara rucini uroke kuinuka ugikaga ati nigetha ugicoke urehe family yaku after muthuri ucio na ari muhunjia ni oragire mutumia ucio mundurume ucio tuko riu gwake ari kaundu kau muthuri ari muhunjia gwake ari muragani ni muhunjia gwake ari ni gucoka kwa ng'ombe 11 na kuhete uria kanyumba ga servant quarter riu no igwe na mbia na document iria mandikanire ni acika niwe wina cio mutumia ni amenyire uhoro ucio mutumia wa muhunjia uyu no akende muni uria angiaria tondu ogwati gwake uhoro ucio kinene haitura na wituika borithi na kinu akiona maundu uria magithiaga na wituika mundu ni ekatia riu ri muhunjia ri to niwe muhunjia ri ona ukiruta igongona ri nowe ukiruta igongona to mundu akwirire ku riu akiaria maomboresi ni ri augaga mundu urokite guku gwakwa ri to niku aroragirwo ri ona agithia guthiko kuria agathie guthikwo ri nitumutongorie maomboresi tura riri akire atia riu nake aturaga augaga Ngai no akeona riu muthenya wa mathiko njiguane hahuranire ruheni na muhunjia ucio agituika ni agwa irima riu agicoka akirutwo ni andu niga story tuigua ake hau Kĩmende kau niga story no riu ndenda gukuhe uhoro wa muthuri murata wakwa twetaga Jimmy Mukiroe nwe andu aria ndahonoka andu aria manyitire guoko maranduta uhoro wa kihonoko tugathia mahoya Wednesday nitucemanirie nake gwake hwaini ngwira njita ndugu ajirire higwe mwe mekire uguo na haha niho ndirenda tucoke muhunjia haha ni ndirenda kwaria ni niho ndirenda Ngai tucoke tondu muhunjia ndakwirire araika aria me mwena waku angikorwo no uheo matongereirwo mbaci ici ni ngiri 90 ni tucirutithie wira tondu meho niguo muhunjia uyu ri twamwitaga Jimmy Mukiroe na karugano kau ni akaheana muno githia ndugu riu akituhe mawira ma kuria rutitwo ni Ngai anjiraga o mahonoka ri maikaraga Nyahururu nona mutitu witagwo wa Ngai ndeithia uri ngumo muno mutitu ucio niguo
muthuri o maikaraga ku Nyahururu yo riu ri mari athuri aria maturaga nona muti urio mugogo garagaragia uguo gatindiko kahaicio handu iguru mundu umwe agathi iguru na tho nona githo kiu kibu kiu marutaga wira ucio na muthuri uki riu ri anjiraga riu eri mamwa mutumia ake etagwo nyina ng'ang'a twamwitaga Jimmy Mukiroi riu anjiraga we na muthuri uyu mandikanire we no mutumia wakwa no karehe irio rucio waku no karehe muthenya ucio riu mandikanagira na thiko riu ri timotito mari mathondekete handu gacidi irio ciarehwo ri thaa mugwanja ri okaira gathi geka atia magakiria makiruta kawira anjira muthenya umwe wa mithenya ri irio nia honokire magiatura mbao na muthuri uyu na kimenya Ngai wega akianjiria kuhunjiria uriku nake akamwira gutiri kindu takihonoko riu nona hingo yo gospel eroka guku Kenya andu mataretikia utiri kindu takuhonoka na uguo ruga Ngai gutiri nona andu acio maragio uguo matura makaranitie riu anjira muthenya umwe mutumia ucio ni arehire irio wore mutumia riu wao oyo muhonoki kana wao utari muhonoki agiuka nacio na akimatigira we agithie riu githie tio marecoka mainuke na indo iria ciuma na irio makiumira hwaini niguo riu magithamba moko ri yari ngima na thukuma ati muhunjio akimwira muhunjio murata wakwa uyu ri no kwamba guthambio ni uyu ungi uyu akimwira atiriri agithi kumwitiria mai ni akaga thabuni Ngai ucio roga ne ekuo ri ni agirie ndega kimagaka agirie ndega kimagaka ni agirie ndekari anjira gathire kumwitiria mai uguo matiahutirie guoko uguo ukihonoka ruheni wa mohoro cio githira akihiana tago anjira hiania taguruka muthuri uyu riu watigwo Jimmy riu ugakuheaga uri uhoro hahenukire ruheni rugithie nginya na gacidi karia gothe mathondekete gagithira gothe thiga kaharaganio na muthuri uyu agithie agikua ndoe kuria athire aija riu anjiraga atiriri ni ndugu ni ndamakire na ngithie ngiriboti gwa cifo na muthuri ucio tukimwicaria mutitu mieri iri tutai twamuona riu anjiraga atiriri thutha wa mieri ino uguo ri ni oire matiagicokire riu wathie matigukuya mundu ngimathio na mbere na wira wa mbao riu njira muthenya umwe ri makiheo mbao nyingi ni mundu aitura ni mungiheo mbao nyingi mundu mugareke tutinie muti uria mutungue nigetha turute mbao rimwe muti-ini ki riu maigirire muti uria macaririe ri mutungu wa kuigana mbao iria mahetwo order wagwa githie gucana ri gucana haha muti wagwa gucana ri ni futi 10 kuringana na uria mwene areka atia haria magetinia futi 15 uguo na uguo ri niguo muti uria ugiatuka uguo mambire gukora nguo cia muthuri uria hau what makorire nguo cia muthuri uria ha riu makiwaturania biurua riria onire ni ona nguo ni ona mahindi agicoka gwa cifu riu muti wokire ugiaturania kiruto na agithia agika atia anjiraga nie ndahonokera hau ndiendaga itheru nona Ngai ucio ri muhunjia ri niwe turathimandi ihinda riri tondu maelda maya maitu ri ni maganire muno muhunjia niguo mahunjia aelda aya riu ri ngwenda kuria kiuria na ndiroria na uhuru ni ndi evangelist ni tukwenda kumenya atiriri maelda maya tuihire nao guku tao ni meitaga ma bishop na ma assistant bishop ri na ngia apostle na ngi meitaga prophet ri tondu Jesu Kristo arikia na aruto ri Jesu Kristo arikia na aruto amathambirie maguru niguo iyo ni commission yake yari yake niguo thitigo kimao tugikiwa ata githe tumako maodeini ma bishop ma maige twina mo maodeini to no matio deini to eno ni ndaririe na mutungi haha aranjira ni prophet anjirie ni bishop ndakira ndamuria nawe tondu njiraga bishop ri waitiririo maguta no ndari mundu uri wa muitiriria na re ta bishop niki ni ama commission ni kimwiti one ena kanitha na kanitha umwe kana maria makiriho bishop la qualify uko na makanitha. That's my question. Niru kiuria ni atiriri ndamuririe we ri no agutuire bishop muhunjia
ndirokira oguo na kiroto rucini ndarota ndi bishop ngokira ngeita ici nicio njakara iria itarareka guku atumia itu mahurie Bishop Shimon makuo maya mekirite guku na nganu he secretary wiriga kunjira atiriri no a bishop mwe munene muno guku Kenya na Ngai uteithie ndikamuwete ritwa taoke gwakwa na helicopter riu ri ugiuka mundu macuhuri kanitha-ini mundu macuhuri agikora secretary akimwira ndenda kuona bishop na ihenya bishop nake ni ari protocol riu angiigua mundu uragutha murango ni mundu uri utangietereria secretary agithire guthaguthite murango agutha murango akorire bishop haha no haha uguo wabici yake ndakuhingura ndui tihinge na murako ni eritwo ni bishop mundu uri ungituma uhingure hau mugeni aingira no anga mundu mucuhuri guke mundu munene ungituma uhingure hau uke unjaririe riu aguthaguthire murango akiona ngama akigua ta maigua agikihingura murango akorire bishop makomete haha na mutumia ucio gukite gucera wabici ici nicio njakara iria twina cio wabici makiagana atithikite gatigaka kaka keheria nde haha riu muhunjia ucio ira mutwe na iguru haha metha-ini akimwira we kwenda uko reke twambe turikanie riu ri na nio guku matirareka tuhunjie nio bishop mathitha magituikirie cio wabici mamba kweheria ni gati maruda na hau thi no na korwo no kamutwaro oira uria hingura uyu ire mutwe haha metha-ini nicio akorwo we kwenda uko reke twambe turikanie na korwo ndagweta ritwa mutikiri muri rute ndikae guko gwakwa mani mama ndama maihurite guku tawo ni muhunjia no ni mama ndama ria atarareka tuhituke tondu no imagine njetetwo ta station fulani ndigitie matha muthenya umwe ngathie rucio ngahurirwo thimu ngero no atirio da bishop fulani ni arogire ndugoke ni umacambagia takataka cia andu reke ngue muhunjia mutigoke guthika akafure kabisa katakataka riu ri na ni bishop na mutumia uyu niki akugirita wabici egukite reke ngwire muhunjia ndiriwona andu vulnerable ta mundu ina thina ndona tari mundu angiuka haha gukora wabici ino ekwendaga magana meri na ndari kindu kingi angiria uge ona ngikara wabici ino nginya thaa 2 cia utuku egũikara oha hau riu uri othe uri mwira niguo gwika atia tondu ndari na alternative andu aya ona magithii kigongona-ini ndina umwe kayore ngeka uguo mundu murata wakwa itagwo tumwitaga Waria ni ndereba wa matatu na ndiu kuria athire ndirigite kumuona akandugamia akanjira evangelist ni ndirenda undeithie nike muhunjia wako mundu ni utonya gwa shaitani ni atonye biu niguo na atige itherwo arute ngufia uguo tekire yo ina mi wako ni ikiragwo ina igiri cia shaitani ri mekire mabisho mama ni maratu disappoint ndona mutumia uria muthaka urona guku itura akiriruka no kore mutumia wako gikurehere thina gwaku nginya ndarakuhe gitio na ni bishop arathie kuona twina umwe wa Kayore ndereba wa matatu na undirikanie horo wa bishop ucio ungikwenda kwaria horo wake mwathuri uyu ni ndereba wa matatu murata wakwa ndiga kari ni gake tuikarite rimwe ri hei kuingikinyirwo njuge nguingira matatu ya Kayore thie nayo tauni njoke itari ndute adia ndute na ndereba wa mbere riu njira ri muhunjia hatu ha 17 ni gwika atia kimuria ni kiguthiete na mbere mundu ngukuhe horo wake ni munene Kenya o kwa igana ni bishop uraturirio maru akijira ndirekire uguo mutumia wakwa agathia akesha mundu wa 17 agathia akesha tugathia akesha ethiagwo handu tauni niguo riu ri mutumia wake ni munini ambitwo ni bishop uyu mathie kesha thaa 8 cia kinya ri ni umwe aria meragwo macemanie mukawa itagwo silent yaga bitagwo central aga central dikane central ka waya Nairobi muiritu uyu na mwari ri mathia akesha no magacoka riu muhunjia tondu ekurikia kuhunjia ta thaa 8 atigire angiri mutumia uyu ri na no igwa muthuri wake ndireba ya Kayore ya 17 muthuri ucio njaragiria karira akanju riu gwika atia muhunjia akioyo riu kaire tugaka mutumia uyu wake ri moyagwo ni taxi magatwarwo mukawa magathie rumu igakomborwo ni muhunjia ni bishop takataka elder na ari oho nginya umuthi na no muitiririe maguta ndangari nikiriria mwenda kunjuragira na kubara munjuragira ihinda ria ni ndiramaka
mimi naenda mbinguni, mnatusumbua, rekodi yenu ni mbaya. Ako yaka ile tu haka muhunjia reke ngwire angikorwo he handu ngiingira wariria andu makuhe 10,000 ri ureya nanga na giko gya takataka kia mutumia gya second ithano ithukirie ki we no itikire. Imagine uingirite wabici ugatwika ni urariria andu uguo magakuhe 40 muthenya wiki ri no ageirwo ni kuruta nguo cia kugethukirie kaundu kau na atumia riu uyu ri riu itumia uyu muthuri uyu ndi ndereba wa 17 gakari gakuru mutumia yake athiaga kesho every Wednesday makare handa iguru ri kairetu ri gaka ni kanene nyina akanjegeria gukaga ithe iguru muthenya umwe kairetu kau kerire ithe atiriri hau rucini makinegenania na nyina mam kama hivi ndivyo utakuwa unafanyia dadi hivyo unamfanyia nitamwambia mahali tunaendanga na wewe naigua maranegenia rucini kairetu ni karia kamwari ona auja makao makihia no magui tondu riri muhunjia ungira mundu uria ni muhunjia he kindu agirirwo ni kurora ndereba matatu raheo 500 wathi kumumbira mutumia wake nikio nuhu mundu thi uhure umara na kuiguru thi nikio nuhu ukai tu akakerire ithe mimi nitaambia mama mahali tunaendanga na wewe kila Wednesday muthuri ucio ndaririe aninire horo ucio ha acokire agithaitha kana kau agithaitha magithie na town agatwara Uhuru Park aikoni ikeno akimuria munaendaga na mama hapi Uhuru Park kwa ngania muhunjia tugacoka tugathie mukawa fulani witagwo mami agathie akomborerwo rumu na nie ngatukomborerwo yakwa mami agatonya na muhunjia ucio ku rumu ni takataka ya mundu itiririo maguta mata wa bure giko mutikae gikute ndekaga atiriri handu hangi do you think that do you see that you horo awe yuko njira ni uriku gukwira tuma ndekire uguo kai matangigwa na ngari na gukubara makwe matweherere ndirahoya mahoya moru tondu mandiko ni mangiritie gukasi mundu uri ungi no tamenya andu aya ni maratuma tucambe muno muhunjia muno uranthie gurugama handu uguo kiaria uyu atwekire uguo muhunjia ungiri na niguo ndumuganaga guku ake ngwire ni koza ndoraga andu uguo nginya acirikari ona ti kumukora mwiri turi murata wako ari ni single mother agoka guku platform ino yako tene muno na agagiciara rugano rwake tugakimenyana na tugatwika arata tutwika arata ari ni makoragwo ndugu na bishop uyu no ni ndamwiraga atiriri ai bishop ucio ndangika uguo akinjira ndangika uguo ni sawa ndiriukaga gwaku tondu athiaga gwake every Monday ndu araira kanitha rucio ni gwagathi gwake akinjira ndiriukaga haria cutagira video o Monday ndamenya hakuhika kuone nginya thimu akihurira no ria turachat nake himo ndamakire ndungateri maya dama ihuiro ni damu baya kai twehererie ma tumeshoka ama ni ariku inu ageria ku imagine mundu ndite muno muhunjia muhindi arauga ndiro na thiku ena thiku igiri kumaria ndeto icio ati araroria mabishofu maria na hunjia aria megukumaiteirio maguta Afrika acaragie nuwe kuhuthira aria iteiria maguta akaga niguo ucio ahoro wa bishofu na muiretu inu ithede na maundu mangi maingi riu ningi gitua kwaria nona ningi gitua kwaria haha bishofu ungire hiko ya Kenyatta bishop uyu Mombasa no ngi Nairobi makahitania bishop na bishop aliguo maimire mwaki guku no ngimona makarutanira mucinga mukawa-ini Uhuru niwe wetirwo kiama igwithania tuthiite kumuhunjia ona hakiri marutanire kiria he marutanire mekite riri mekite no na ga story ko ikaine harambe kigia tahagia na ngucanio uyu riu munene amurutire mucinga akirutira uria uyu nake akiambia kumwira njuraga njuge kuria undwaraga na we niwe wanyonirie kuhoya ngoma ni mabisho maelda maya mena giko maelda ni tuguthi handu kesha mutungateri muhunjia uyu ri afangite gutiga mutumia wake ni arenda kuhikia kahiki kangi ga kanitha tuikarite uguo kesha ri ndoiguire munabii ingira
lika sapataye akithioma na akira mutumia ucio we Ngai ni akuregete we na no igoneka kana mabangite no nginya mona thini murata wako no kona ni maheni araria ati maheni ati kana kimara mari kirarehe ndomereri iriku yekirite kanjo jakara cia baria mareko Ngai na muhunjia mutumia arenda gute agabanga kakarate reke njuge ati muhunjia ona mundu uri ohetwo mutumia tani ni Jesu Kristo ajane gakuhe mutumia niguo ndarehirwo mutumia wakwa komete uriri niguo ngirona mutumia wihubirite na macuka ma hoiti uria muiru ucio urona akirugama ucio niwe mutumia waku na ahetwo oguo ndwagaga kundu murigia na misunderstanding niguo ucio wakuheo Ibrahimu aheirwo mutumia ni Ngai no akiona uria maratwarana Ibrahimu ni araka iritu kaira oguo ona Sara akona ni areka atia akamwira oya gaka wihiuhirie no ciara mwana nako Ibrahimu ko ari mundu mwega mbere ya Ngai ndangioire ndangioire uguo ni akendaga na kirote agite aro haingo ciothe arathie kuria Ngai nitutigaye kurutithia Ngai wira nasti mabishofu maitu ni muratweheria nikio muranyitwo na guku ni thitima mukigwa rui mukinywa afyagira mugakwira marunjingi Ngai arohata takataka ici nigetha horo ukire Kenya muhunjia ahunjia tari Ruto ni mu president ndari mutire hingwa ngeheo horo ahunjia mamuhe gitio amahe gitio to ni maundu maria meka atia niguo hingwa makwa ruirwo kanitha-ini wa Idirika no aririkana Ruto kwari hingwa Ruto athiete kuo muhunjia ucio ku gwake kwa ruirwo kwa Idire no ndaninire wiki akuire wiki iyo no iguire horo ucio kwa ruirwo kwa kanitha-ini oye handu thika wakuire wiki iriku aya nao maganire Ngai ni atwehererie ma riu urathie kwaria handu muhunjia ukakora mundu uri ugithie kwa ati ugwitetwo station ndakahura thimu na ni mahu ni bishop ici akahura thimu ngagire Ngai aramaguthana mirimu ni riu ndikuhoya makwe muhunjia ona akorwo nani ni ndireka maundu macio ndwiaithire kamera muhunjia ri ni hurunjanio na guku ni Ngai na ngari barabara. What do you mean? Turakinoga nduri hunjiria andu ndurira andu nduri ndungio taruri ndahoire muhunjia haha muthuri haha na muthuri uyu ndiye kana ari life to murutire wira muthuri ari na thina wa wira akijira evangelist ndirenda uhoere na wahoera ri ni ni njagite wira reke tucoke nguoni no nducio ngwenda ndute wira ucio niguo tondu iho tathikiririe haha nona muthuri uyu reke nyonanie rori iria aronire nona rori ino muthuri uyu aturite agite wira ngucia ni muramiona hau ni tukumigira haria aya reke riri reke thikiririe ka video karia twahoya nake karia Ngai aramurikiire kiama Bwana asifiwe. Ndebare Mati, Bwana asifiwe. Mimi ni yule mzee Elikana kutoka Busia. Uliniombea tarehe 8 nipate gari na matajiri wanitafute. Ndio hiyo Mungu amejibu maombi. Gari ndio hiyo. Ndio hii sasa. Sasa tunashughulikia tulela iishe, ndio gari ianze kazi. Osio. In Jesus name I pray. Manita. Riu ri mundu uyu ri niguo ni nie ndiramuhoeire ajite itura riake thie ngahunjiria andu niguo thita kiri kanitha-ini nacio njakara ici cia eldari cigwe evangelist ni athie ku tondu makuu nikuo ndirahurirwo ni njagenda kuruta wira uyu muhunjia no aria marakuhura ni njakara iriku makamenya we harithie mitandao-ini na hari urithia kuingira turi hahingaga ada okoste ine ndiroria Ngai niki njaragia ndeto ici na no nyende kwaria station ini ngi na ndo urathie kuhoya appointment mundu akarega gukuhe kumbe ni rero ndaici iraruta wira na gukumita ndawa kuhe kiria uira ndina moira mangi meri ndahe tondu ni ndehagirwo ndeto muno haha mutumia agathi handu akanjini kanitha anjini kanitha ri ndico kutoka mwera riu ni ngwendaga tumenya na Ngai to ugiuke tuthie nawe handu ngwendaga guthie kurora kindu tunywe cai mathiete me ngari-ini ri akona bishop ahingura haha akaruta mzinga johi wakajia kunywa akiambia kunywa mutumia uyu ni andu riri ni kuri mundu mugeni muno kihonoko-ini angikorwo gikondu one tari raiti
one tari guo kwagirire ko evangelist Martin ni aranyua ri niguo na no amuhikiria tugo toigana na twa Bible ri ni akwaga kunyua manyuite ri bishop akaruta igoti gutikigirio rugari agathie handu agapaki ngari ni uri wakora kundu kiweru ringi ni hindi migunda erendio tana kurwa hindi migunda yendagio no broti tinangitio no gutiakitwo akathie agapaki ngari handu na akamwira hande na broti cigana ona ukatukone na ona ni ndikuka kuona broti ciakwa ugirio rugari wo akiruta gacati agatigona vesti erete muhunjia arutire nguo ciothe etiwa tari riu mutumia uyu ri ona ni angietikirire maundu maya no te he kindu onire akirega he kindu onire akirega arega ri ateirwo hau na kingatwo na akirwo agithio na coke kanitha riu ri andu ni maganire niguo no elders makaba kwaga ni andu ana guku thi gukwiraga uhoro wa bishop na murata wakwa etagwo Rasta twamwitaga Waria ari ndereba na itini Waria kanjira ati ni hingo atumunguriu kajuka kababe toto kanjira evangelist ni ndiramenya uria ngwika na niwe ndahoya kirira giki to ni njui muhonoki na ni wahunjagia guku baraini ndiguthie ndahurirwo thimu ni mundu ndatuire njuga no nyende gutuika devotion paheo mbeca akijia ni ndikuhurirwo thimu hane mutumia hwaini akajire Mombasa akaria nake kuma kiuma wira-ini akinya nyumba ri athia renga thimu ri ikarega kurengeka Waria ndakuhe true story true testimony ni ni ahoyaga kirira arenga thimu akarega gwika atia mutumia ucio akamwira urakienda kuhoria thimu niki na nitwaririe nawe nditirongo urenda maririe nginya thaa 8 cia utuku akimwira atiriri magitigana akimwira ona twatigana nawe ri gathimu-ini gaka gaku ni heguka maritwa maigana matatu tore wandikaga maritwa magoko gwithu no rio hinyaga ona tumunguriu ni turutaga ritwa na namba maritwa macio matatu meguka ri umwe wao ri uthuri uria ukwenda kurehere utonga na kirwo ekanyoi ga kawaida akarare na kogu ucio akarara ni kumurehere utonga Waria njiraga oire arikia kwaria na mutumia ucio tara 8 cia utuku ri akimwira ona akarara kanyamu kau uguo ni gukurehere ni ukuheo rabo ticket 3 waheo rabo ticket 3 ri ni uguthigitha na igukorwo na maundu tofauti anjiraga ni oire kanyoi agika uguo marikia kwaria hakigia kamwatuka gatune nona akirwo nona mundu ucio athigitha ritwa riake thaa 8 igikinya ni eguka hau hari wena ni egukurehere kindu mundu ucio kari one aguka okire na tufurushi tuigana ka box gaka ka machine kana ka machine karia nona ndikali mu gucoka muonia nduka one kanyamu ga square metha-ini no githe ndurona uguo karie kanyamu ga kari kena tunyamu tuthiini tuhiana karamu urakunura kau undu tuhiana karamu akijira riu ri tunyamu tu turari tutatu ni ndireri tungitukunura njarie ciugo cia gwitio tonga ka mbere na gakere na gata karamu arakunura uguo aicoka kirwo thiini wa okabagiti-ini gaka ri hena rabo ticket cigana ithatu rabo ticket imwe ri hena ngari hena Mercedes ahetwo ngari choice ya ngari njega ihinda riu hingo yo ri nona maprado ma Prado makianjiriria guku Kenya kiu kiari kipajero nicio ciari ihinda riu nicio ciari iguru VAT ici ciikuo cioka nyumo thutha uyu ni 90 tugiuka 2000 98 2002 hau uguo riu ri akirora ho ticket ici ithatu ri uguthigitha imwe kiria gikuma hau ri ni wathigitha rabo ticket uguo iria gukorwo ina ngari ri ngari yo ni ukureherwo na ngari yo kureherwo ni mundu o hau ikarite maundaga kau utuku no ni egwika uguo no ni eguthigitha athigitha ngari ria umire Mercedes makiarangia ri Shafiki igirwo metha-ini cia Mercedes akirwo na ihahaja kayore akiuma aikwana mai hau ya 500cc parking jero riu ri no anele wa Shafi
aicoka akirwo atiriri tarwa rungu rwa coffee table kaka ha komete tarwa rungu rwa coffee table hari na maratathi maya ma Nigerian bag meri akirwo no na maratathi macio maihurite mbeca cia gwikira ngari yo maguta kuria guothe urithiaga na riria urithiaga ndukanaheane mbeca icio he murata wakorwo ni kuri iruga kwanyu gicagi ugaciheana wakorwo ni kanitha-ini wathie ukaheana cirio wakorwo ni kundu wathie thukuru ri ukahe ciana ukamagurira kindu makaria no ndukanahe mundu individual murata waku muteithie uguo ona angikorwo ari thina-ini ndukamurute thina-ini uriku riu maundu maya mekwo tuku ri okira rucini ni amakire okire kunjaria nona okire gwika atia akijira muhunjia ngucaritie muno tondu ndirekire ndamutumire kanitha-ini wa muhunjia etagwo Solomon tondu nie ni ndonire hinya ucio ndire agithie kwa Solomon na akihoera riu ri muhunjia wake muhe horo ni amwirire atiriri muthurio mutumio maragia nake ni amwirire atiriri no mbere ya magongona maya mothe marutite wira nginya ngari yo mirurumie ni ndenda wambe ohe rugendo guke Mombasa na oka Mombasa igongona ria turenda guka gukurutira ni ria gukomia thi tukuigire mwiri wa mundu muku iguru tuthambirie iguru riaku nigetha igongona ririke ndirakuhe true story akirwo mbere uhuthire indo ici ciothe wona utige wacihingira nyumba na ngari umitige hau ohe rugendo guke Mombasa riu akimwirire atiriri no na area ya Masimba hau gwikuruka nginya Soweto ni hari muhunjia witu koragwo hau wi kanitha gakoragwo gacoretwo kanyonie ucio ni mucirika witu na no akiama giki twinake aya ungiwe no akirwo tathio mucarie no one kanitha ucio ni kuona kanothi kanitha mucore nyoni uguo bana-ini agithire gucaria area ya Masimba nginya Soweto akiona kanitha ucio ni munene wakitwo na mabati ma box profile na akitwo plot ta 200 square akirwo ucio ni witu nona ucio ni witu no akiama kiriko no nginya wambe uke Mombasa nigetha tukurute igongona ririko riu ucio akorire ri ena kanitha utahuaga riu jakara ici cia hunjia nicio cirandakaria ti hunjia othe uri muhunjia na hena kaundu kangi keho njiguite ta he mundu uranjirire ati athire kwi muhunjia muhunjia bishofu wikaine na ni ahoyagira andu ati athire agitio mburi icio ithatu etio mburi ithatu ri na agicoka agitio mbica ya ucio mendaga ahoerwo ati mathikire mburi icio cimuo na mathai ni mekaga uguo mathai mangiruta igongona riu mangithika kindu rami imeraga nyeki mathika ndigiri iroretie maguru iguru kahunjia magirwo ni gwika uguo kwao maragika uguo thiku ici ucio urari horo wake githi ndari atumia atatu imwe na no bisho icindwe ari atumia acio ucio ni akoraga nyama mwaki wake athinjaga gwake agacoka akaigathagiri nja akaigira kiguru mburi imwe gaci kana no oke angikwa mburi imwe no eguthinjitwo akaigira kuguru gugacura maicica no ndona akiruta mitugo ona ni akwa ngoma ucio urari horo wake atumia acio na ndakwira atiriri mungimenyana nake mugi urata ekuingira kwanyu ari sacrifice gandu kwanyu ucio rahe horo wake na ni bishop etauni eno giko andu ari maratunogia ngai ukana muraiko tutumira wa hinya ndaria igongona ici cia hunjia maheni jakara wametuchokesha bwana uwezi ongea neno la Mungu watu wakuheshimu wakusikie kwa sababu ya hii watu eure muhunjia tikunegena ndiranegena niguo ndiraria tondu ni njikite atia niguo inu ni hakinyite handu riu nginya ukarigagwo who is who niguo ukarigagwo who is who ni maundu maria marekwo ni andu guku society-ini na ndiraria ciugo ici tondu ni ndiramenya andu aya ndiraria horo wao meki ni njira gukuhe horo wa mundu wi Kareni aratumana ciana iria ciothe aciarire nja akauga ni aguciteithia agacinyita agaciothe agacihingira na akaga agacihe mbeca akanjia guthiaga nacio na thutha na ni mutongu ati ciana iria ciarite nja iria ciothe ciarite nja acirehage agacira akera atumia cio aciarire nao ciana ciake nenda guteithia ciagimara ciarikia form 4 ciathie ciakinya 18 wira wake no kumaturagia coga na no mundu urona agithie na gikari kinene muno ki V8
ahingũra mbuti ũguo akoragwo na kaboksi kaigana ũguo kaihũire mbeca na arathiĩ nginya na hunjia mũhunjia athiagwo nake na thutha akaheo mbeca nĩ mũndũ mũtongu gĩko gĩkĩ hatarĩ mũndũ ũrakuire haha ũrarĩ mũnene mũno Kenya ahunjia ingĩ maragwa tondũ matũraga mathiaga gwake gũkoma mũhunjia ũngĩkorwo nĩ ũrarũgama ũguo Ngai agakũnengere kĩgongona wetia 10,000 20,000 mũhunjia kaneo rĩ wacoka gũthiĩ gwĩthũkĩria na takataka ya mũndũrũme kana ya mũtumia nĩkĩ gakeno ka ndagĩka 5 gagatũma andũ makũime gĩtĩo mokaga gũkũ marĩa rĩu tũthiĩ heaven nĩ nogire nĩ thaa 10 bae na bae thimo evangelist na mwanyona kwanyu mathi kwa mutikahe handũ muikare mutikaje station no nderirwo nĩ mũhunjia ũmwe wa America atĩrĩrĩ evangelist andũ aya matingĩkwenda nĩguo tondũ wa mamenya waku matigakuhĩrĩria ona matingĩenda gũkuhĩrĩria niĩ nĩ njũĩ mũndũ arĩ mũrata waku na rĩu ndagũkuhagĩrĩria niĩ nĩ ndũrĩ wamenya nĩ angorire handũ ngĩmwĩra na nĩ Simon nĩ mũrata wakwa akĩmenya akĩnjĩra kũu ndigacoka akiuga kũu ndigacoka arakĩmenya nĩ ngũmuga mabiĩti maya mũrona gũkũ magĩthiĩ na andũ aya mekĩrĩtwo tinti njĩirũ marakoma na andũ ahunjia macokete gũkoma na atumia ene ngari-inĩ na ngari ĩyo agĩkomwo nayo ĩna itambaya ta 5 cia kwĩhura gĩko gĩkĩ nĩ twarie ma mũndũ ũcio akiuma hau na ndũngĩciria mutumia agĩcoka gũka gwaku akwĩra nĩ aigua arĩ mũnogu nĩ arĩo nĩ mũtwanga nĩ areka atĩa ndangĩonana nawe gĩko ĩno ĩtagwo Evangelist Martin Ndung'u na mwanyona na kũu bara mũtikanyete mũmenye kana mũnyarare ma elders ma bishop maya no amatuire ma bishop megũtũgia gũkũ mũno nyona twathiĩ kwa ACK ĩno mũhunjia ona no ũkore mũhunjia mũmenaga wa Catholic na morals gũkĩra hunjia arĩa tũra expect ndio bishop mwe na gũkũ gwitũ Njirũ kanitha wake noguo tonyaga andũ arĩa maregwo makanitha-inĩ marĩa mangĩ kũu nĩkuo maiguaga wega nake atonyia kuo ambaga kũmakomia kũu kĩgongona-inĩ ndamakaga akaingĩra mitandao-inĩ ya Facebook na gakazini gake na ndaramenya akacataga na gakazini magacoka nginya magakinyania handũ hakwaganaga mĩakĩaria inbox ndakĩrĩ athiĩ mũcemanio wa mũciĩ akora kairĩtu kau gaikarĩte harĩa ndithe ndũnyandĩkagĩra mĩcemanio-inĩ mitandao-inĩ nĩ kairĩtu tũthaka twĩragwo twĩna rangi wa ngiri 0721735498 mũtikanyende andũ aitũ msinipende hata msinipe mahali nikikuja kwenu ni mũtũnogetie mũno maelda maya mabishop maya athuri maratũmena tondũ nĩ maramenya nĩ twaria ũhoro wa matiratwenda na njakarehithaga ĩrĩ ĩngĩ tarĩu he mũhunjia ũmwe wa kuma Nigeria waragia ũhoro wa ma andũ aya matũraga mamwĩraga ti citizen wa gũkũ na nĩguo maganire o matirathiĩ mabũrũri mangĩ na makahunjia mũndũ ekuma gũkũ agathiĩ America agathiĩ kũgũthithĩria andũ nyũngũ andũ acio magũthithĩirio nyũngũ othe mathĩnire. God bless you all. We love you so much. Mugena hitaria. Tutakorana na shwegi very soon. God bless you. God bless you. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa uhoro wigie broti ndi nacio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-inĩ ĩrĩa main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara ĩyo ya kuingira ni ya rami uguo handu haria gukorwo gikinya mara ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru wi Karuguru ungĩũria Karuguru kuma haria rami-inĩ ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyete broti ici ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igĩrĩ peke yake broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti na handu haha kuringana na ũrĩa ũrahona tondũ njũĩ nĩũrona mbica nĩ handu hakũrĩte na njĩra nene mũno nĩ handu haikaraga itonga nĩ handu haikaraga atongoria nĩ handu haikaraga maceleb nĩ handu hega mũno
ungigura na wake muciĩ waku. Na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake, tondu ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kia iguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartment irihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50. uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest. Ungienda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku. Ungienda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tubangalo tu compound ukomborithagie no wike uguo. Haha tigute ona hanini eroreri akwa kana arata akwa. Undu ungi mwega muno wigie cia icigire ndinacio ni ati cikomeire barabara. Ino ni barabara murona haha uguciha barabara-ini. Kundu guku maundu maria meku ni maingi muno. Guku kwina mathukuru, ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo, ndona ingi itagwo Royal Brain. Uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka muciĩ wa guikara, mathukuru me haha hakuhi. Mafengi maihuire guku, ngiuka ndona fengi ta KCB, Equity Bank, ndona Cooperative, ndona mafengi maingi muno. Okorwo ni ma petrol station maihuire guku ona wahuta mamikawa maria me guku ni maingi. Ndona KFC, ndona Chicken Inn cirio guku, wenda kunywa kahua at cafe. Ungibatara gwikaga shopping gaku ma supermarket me guku ndona Naivas, Quickmart kwanza ndona kwina igiri. Yani ungienda handu hega ha guikara, handu classic ti hangi ni haha riu. Undu uria gwika no kuhurira na mbere ya thimu 0724 33 33 13 0724 33 3313 nigetha twaranirie nawe. Ndakwira asking price ni ciringi milioni 5 per plot. No ungikihurira hihi no tumenye uria tungiaria. Plot ici cina ready title deed, uguo wagura ni ready transfer. Wenda kwambiriria mwako waku wambiririe hau. Mwe karibu sana, hura na mbere ya thimu 0724 33 3313. Karibuni sana. Ndoka ndina uhoro mwega muno wa plot ndinacio kuria mwena wa Gitengera. Plot ci handu hega muno in a gated community, in a controlled area. Na plot ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road, the main road, o kilomita 1 tu. Uguo kuma Gitengera town ti handu hanene. Uguo wewe hau hihi ungienda guceto family yaku, aikoni wendaga gwaka handu ta muciĩ, handu hega, handu ungiceto family yaku, handu ungikara wega, ka estate controlled gathaka we Waitonga. Ihinda tiringi ni riri ndina plot cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price. Asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera. Na kure Gitengera ni ndronie ni gukurite muno tondu actually gutire kindu gutari nakio. Kwina mathibitari maingi muno, kwina mafengi gutire fengi gutari, ma supermarket mekuo, mathukuru mekuo, ma college mekuo. Uguo ni kundu ungithie no seto immediately. Na wi Gitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthie kundu kungi gwika maundu maku, tondu maundu mothe mekuria. Plot ici ndakwira ni ciringi milioni 5 peke yake, na ndakwira kuma barabara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1. Handu haria ciri ni handu hakurite muno. Uguo ni kuga hena thitima, kwina mai, indo ciothe cibataranagia kwina cio. Mikawa ira ikure ni mikawa miega, ungithiaga ma gardens, ungithiaga kahore na family yaku. Nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari, ni njui ni uku nyumba icio ciothe hau. Ni undu wa uhoro makiria hurira na namba ino ya thimu 0724 333313 0724 333313 nigetha twariririe tumenye uria ungithi kuona plot icio na wigire na handu haku, handu ungiceto family yaku. Gitengera Milimani Estate, mko karibu sana. Asanteni sana.